Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Jeremia 7 kamuhari ka 23 nginya ka 28. Nie nguguthomera njita karungo wa thang'wa. Uria ndamathire ni atiri manjathikagire niguo nduike Ngai wao nao matuike andu akwa. Ona ningi ni ndamerire maikarage ta uria ndamathite niguo magiage na thayu. No o matiathikire kana magithikiriria. Marumirire uria wothe ngoro ciao nemi na njuru ciamatarire meke. Nao handu ha gutuika ega ni guthuka mathukire makiria. Kuma muthenya uria maithe manyu moimire Misri nginyagia muthenya wa umuthi nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa anabii. No inyue mutire mwathikiriria kana mukanjigua. Uria mukiragiriria gwika ni kurema na kung'athia makiria ma maithe manyu. Jeremia maundu macio mothe nimo ukwira andu akwa, no o matiguguthikiriria, ona wameta matigugwitika. Nawe urimera ati ruriri rwao ni ruregete kunjathikira nie, Mwathani Ngai wao, na rukarega ndirurunge. Uma ni gukua ukuite, tunua twao tutiwaragia ona hanini. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo icokia. Thikiririai uria aroiga umuthi, mutikomie ngoro cianyu. Thikiririai uria aroiga umuthi, mutikomie ngoro cianyu. Ukai tugoce Mwathani, rekei tuinire Ngai uria utumenyagirira tukenete. Nituthie hariwe turi na ngatho, rekei tumuinire nyimbo cia kumugoca tukenete. Icokia, thikiririai uria aroiga umuthi, mutikomie ngoro cianyu. Ukai tumuinamirire na tumuthathaie, nituturiei ndu mbere ya Mwathani uria watumbire. Nigukorwo we niwe Ngai witu, ni ithui andu aria aramataga, ng'ondu iria we mwene areithagia. Icokia, thikiririai uria aroiga umuthi, mutikomie ngoro cianyu. Thikiririai uria aroiga umuthi, mutikomie ngoro ta uria maithe manyu mekire mari Meriba, ona ta uria mekire muthenya uria mari Masa kuu werũ-ini. Mangeririe na makindoria, ona gutuika ni monete uria wothe ndamekeire. Icokia, thikiririai uria aroiga umuthi, mutikomie ngoro cianyu. Rwimbo rwa Injili. Mwathani ekuga atiri, ona riu njokererai na ngoro cianyu, tondu ndi mutana na muigua tha. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Luka 11:14 nginya 23. Yesu ni kuigata aigataga ngoma itaragia kuma thiini wa mundu, na riria yoimire mundu ucio akiambiriria kwaria, nao andu othe makigega muno. Amwe ao makiambiriria kuga atiri, aheagwo hinya wa kuigata ngoma ni Beelzebuli munene wa ngoma. Andu angi nao nimendaga kugeria Yesu, kwoguo magikimwira aringe kiama gia kuonania ati Ngai ari hamwe nake. No Yesu, tondu ni amenyaga uria meciragia, akimera atiri, uthamaki o wothe ungigayania wiyukirire guo mwene, ndungihanda. Ona mucii ungigayukana ni uharaganaga.
kwoguo angĩkorwo ũthamaki wa Saitani nĩ wĩgayanĩtie ũkeyũkĩrĩra guo mwene, ũngĩcoka kwĩhanda atĩa? Inyuĩ mũroiga atĩ heagwo hinya wa kũingata ngoma nĩ Beelzebuli. Angĩgĩkorwo niĩ nyingataga ngoma na hinya wa Beelzebuli, arũmĩrĩri anyu macingataga na hinya wao. Kwoguo acio nĩo makamũtuĩra. No rĩrĩ, angĩkorwo nyingataga ngoma na hinya wa Ngai, ũthamaki wa Ngai nĩũkĩte kũrĩ inyuĩ. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ wĩna hinya oya indo cia mbara arangĩre mũciĩ wake, indo ciake ciothe ikoragwo ingitĩre. No mũndũ wĩna hinya kũmũkĩra angĩmũtonyerera na amũhote, no kũmũtunya amũtunyaga indo ciake cia mbara iria arehokete, agacoka akagayana na andũ ake kĩrĩa atahĩte. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ hamwe naniĩ nĩ thũ yakwa, mũndũ ũrĩa ũtaracokereria ngĩcokereria, nĩ kũhurunja arahurunja. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Andũ a matukũ maya matirĩ na ũtiganu na andũ a matukũ ma mũnabii Jeremia, tũtuĩkĩte mbũramatũ, tũrũmagĩrĩra ũrĩa ngoro citũ nemi na njaganu iratũtara twĩke, tũgagĩthũka makĩria na hatirĩ kawega ngoro-inĩ citũ, tũkaremera Ngai na tũkahotomia ũma. Tũtuĩkĩte andũ a moko a Saitani, tũgagĩtuĩka a kũhurunja kĩrĩa Yesu acokanĩrĩirie, na tũkamunya mbeũ ĩrĩa njega, tũgatuĩka a gũthikĩrĩra ria. No Yesu nĩ aratwetha nĩguo atũtigithũkanie na ũrĩa mũũru Saitani. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, waigua mũgambo wake, ndũkae kũmia ngoro yaku. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.